ta genius nä kä å coke wä igue o rä mwe ndeto iria araria nä cia gå te kå ruma ngai kå hurunja nä ngoma kuonete mbere no nginya gå thå kie no nginya gå thå kangä rie maica na njä ra ä rä kå na nä nginya kå hä tithanie na ngai nä getha må ranwo na ngai nä getha kä oneki ngai kä ehe nä very sad rä andona ciana ta icio ciaumä ra mä tandå-inä andå makanjia kuga mwana ä nä kä må gä må no na ndeto iria aratumå ra kanua gå tirä må ndå ramuonia nä njå ru gå tirä må ndå rakacibu ndeto ä yo ona gå tirä må ndå ngä kå ma ndagakå mbe mwana wa star no må kariganwo nä kå rorä te ndå ngä enda mwana å cio agakua premature må kamå hoera må ndå ta å cio nä wä raga ngai å kä hoya mwathani tå mana honokia mwana å cio nä mbegå yaku ndukanende mbegå ya ngai ä kä å ra kå rora å guo tu nä å kå menya mwana å cio na kä ndå thä inä wake kä rä a kä ambä te ikonwo mbere nä ngoma arä a mamå rigicä irie andå akä å nå hu magakona magocithagia ngoma kå gerera mwana å cio ä angä makä henagia andå we wä ngai ona ni ndä ngai we wä ngai rä kä gå tå ngä tuä ka ngai ithuä tå rakä må hoya nä kä tå tirakä nithi ngai ä korwo ndä ngai ä nä injiri thå ku nä kuga igä tatå mbire na må hano wake nä tondå nä ekä rire roho wake thä inä witå må nyitage ti kuga atä nä twatuä kire ngai tå tirä ngai na gå tikagä må ndå ramå hunjä rä injiri awe ngai ndå rä ngai na ndå ngä tuä ka ngai nä kå mbwambire andå na må hano wake gå tå mba na må hano ti kuga nä tondå ona ngui na nyamå na ndå nacio kä ndå gä othe ombire akä å mbire na wendi wake tondå gå tamå ka gwake nä hinya wake kumanisha twina hinya wa ngai na nike twina connection na ngai kwa sethi tuguritwo gentiles twagurirwo na thakame ya murio ni gatwa adaptwo tutwike ciana ciake twikuraihu muno gukorwo gitua ngai gutire ngai na ndungituika ngai na mutie kuhunjiria andu maheni mutie kuhitithia andu mumere ma twombirwo na muhano wake ta ngai no tikuga ni twatuika ngai tugikorwo tukiri ngai turakimubatara wake ikorwo turi ngai tutire ngai tondu no message ni ranyitwo ni andu uru magetikia kona ni ndi ngai awe ngai atwe ngai tanyandikira ivasi yo onigatho mwandikira wandikite ndamanisha goguo ati ni twatwikire ta ngai ni twigananire tutingeiganana na ngai ni kuri na ngai ona Kristo tingo mari nacio akira andu muhoyage o baba witu uri iguru kwina baba kuria matuini kuri iguru kwina ngai uri watamukire ni kugia iria ni kugia miti ni kugia nyamu ni kugia ki uri wombire Adamu na Hawa tugiciarwo ni turamenya nginya haria tumite mucoke mwenje kuga ni mutwikire ngai mwombo ni ngai tutingituika ngai ko tutige kuhitithania na tutige kuhenania so ona ni mwana ngiura mukahoya ndigakihitithie mundu o uguo ndiraigua nake mwana ucio tukamuhoera tondu mwanake ndiri mwana ucio ndamona ndirona kioneki kia ngai ni kuri na ngai wa ihinda ringi uria ndironire no ekumuhonokia ni ndamurora uguo ndironire kioneki ndironire mwana wina kioneki ndironire mwana wina undu munene mbere yake ndironire mwana uhingiriirio irathimo ciake ni kihunjio kiu gi thiini wake mwana ugatuika minister wa kigo kia ngai munene muno o mwana agathie thi nyingi muno kuhunjia injiri ya Kristo cia araruga tha ici ndironire akimuhunjia ni ngai ici noguo wira ucio muhenete athukume na matuhuhu macio ri ni egucoka ni matiramuteithia kindu kia ngai gitiuraga ngai no agakigira uwiragwo no ngiarirwo metha kwa kitanda kwa ngoma ngai agakugira ku mbego ya ngai ndiuraga yo ni giragwo ni kinyiragwo ngai no agagukinyira nyina na ithe na kinyire mwana Jerry wa Karongo it's so sad she's very young it's not funny gutire kindu ngai ombaga akaiherera ngai aturaga thiini wa kiria omba koguo ni ngenda gukuhekirira yothe ndiki haha ni gukwira atiriri ndikagiriria ngoro yaku no menye we wi ngai wi mugikuyu ugemetio na ngemi ithano na ngemi icio ngicirora gutire kindu ngiaga wi nogo wa kwiragurira wa kwihonia nogo wa kiria wendete gwika wi no rathi ni ukwirathira mawega ndukanokire muthenya ati tondu wi handu uhatikai wi handu horu ukire utinde hau ugicurania ukigwagira tha wirathire hari urenda ukorwo uga wiyone ho tura ho kuu nikuo kuratha wacoka kongererwo tonga ona ukorwo ti wa mbia wina utonga wa hakiri wina utonga wa ngoro nene wina utonga wa thayo wina utonga wa ugima wa mwiri wina matonga macio mothe ici cingi utonga wa mbia no wage no uri mugwetha haya ugacoka kongererwo uthamaki ugathamaka mucii waku angikorwo we muciari na angikorwo we mundu kiumbe ugethamaka ririkana we ni we ngai wirage uria ukuratura iraga mwiri waku turaikara u tondu wo no na hari mwanake kana hekage akongererwo ucamba mundu ucio wina ngemi cio ithano he no ndungi murema Are you brainwashed? Brainwashed. Is it a cult? Are you in a cult?
Okay, a cult, being in a cult, I would have to have people I meet with almost once in a while. I would have to have some rituals. Okay. First of all, undu uyu ndirakwira gutiri handu njemanagia na andu kana ngathi mucemanio wa andu tugaikara thi, maybe just a friend one or two na tutongea tu kama watu. I wouldn't say. But you know you are very dangerous. You know you at your young age you are very dangerous. What do you mean I am dangerous? You know you can change very many young people. Yes, change them but not put them into cults. No. Because a cult is a lot of work. Let me finish. You know why? Because you have that convincing power. Ah. Yes. You are a woman. You are beautiful. So you are going to lure them into this culture thing and it becomes a cult. Are you in a cult? No, I am not. Are you brainwashed? I am not in a cult and I wouldn't want to have a cult. That is a lot of work. Kwanza ni ndiendaga gutidirirwo. Ndienda ndumara tinda makenyuma thutha ucio ni kuu ni kunoga ona ndigukorwo na mathaa makwa nie mwene. Ni kiria ngukwira ni atiriri. Ungienda kumenya Ngai, wimenye na wethiire na njira yaku. Ona ndingenda kumenya uri uguthie gwika kana ndukahe kindu. I don't want anything from you. I just want you to understand yourself as a human being and to understand the power you have within you. That is all. Okay. Taha uguthika mundu ucio ni unduire upside down ni tani ndingithi kugo ni maheni ugathi gote ni first of all ni mugiro gikuyu-ini kuguthira kiimba kia mundu guthukuma ndungihuthira kiimba kia mundu guthukuma mbia kana gutonga ndungitonga na kiimba kia mundu uguo ndura maigite boshare boragwo ndinoga moragwo but it is wrong. But it is not it is unspiritually clean to tuseme hivyo. It's okay if they want to do it, you know. Hii situation lazima tu utafanya kile utafanya. And because watu wanataka hizo mortuaries, watu wanazitumia. No ni ndinoga hakwa ni ndigathiko gathiko ta Mugikuyu. Yes. Mugikuyu goi athikagwo tuge ni ndahuruka aikagio atigagwo kareo de hiti asa kwina ngima riagwo ni hiti nima na nigukuhe gitumi othe ndoka gukuruta wana ucio winaguo ni wana kana ciuria ndirori nakiri wega nakiri wana no ni ciuria njega riu ni wande ngugaga atia ukuga atiri we ugathikwo ta Mugikuyu eni Mugikuyu ahuruka ingiukira kana andu aitu aria ngakorwo njarite magokira makore ndahuruka ndinokira na ndumenye kwingurani ya kuhuruka na gukua ndahuruka ndinokira kiria kihandikaga muthenya ucio riua ritanathwa ngoro thikitwo no horo ucio karika nona koguo Mugikuyu athikagwo na nguo ciake cia njua na matonyo make no horo ucio gathikwo ni wagweta handu hangi Mugikuyu athikaga mundu mukuru tu mundu uria urahuruka kuhuruka ni kuga atia ni warikia wira waku wothe utiri undu ungi ureka guku thi riu ni wahuruka ona neo maikaraga onaga mundu aikara uguo akera Ngai wake ni riu ni uguo na kiakehera no gukuai ni riria wakwa wi mwithi ni wakuwa hinya wakuwa maundu maingi muno watwara mbirira-ini hai Mugikuyu ndathikaga mundu mwithi tondu tiri wi muoyo na tiri ni wiguaga ungihe tiri mundu mwithi ukugira ungi kuthika andu ethi ni kurongoreria gikuo kia andu ethi na nikio kuhana uria kuhana thiku ici nikio Mugikuyu atathikaga mundu mwithi wa uguo ndakame yanywa tiri wa mundu mwithi iraira guikara ikinyua tiri wi muoyo